Cukuru wa cekondarĩ wa St Pauls Omonayo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Borabu kaunti-inĩ ya Nyamira nĩ gũtuthũkĩte mutino wa mwaki nyũmba-inĩ imwe ya gũkomwo nĩ arutwo. Ndumu ĩno ĩrĩkanĩte gũkomwo nĩ arutwo 135 arĩa kũrũmĩrĩra mutino ũyũ maratara hathara indo ta mathandũkũ, nguo ciao na mabuku. Hĩndĩ ya mutino ũyũ arutwo mararĩ mathomo ma hwaĩ-inĩ gũtuĩka mwaki ũyũ umanĩte na thitima. From the preliminary investigations, we are ruling out any case of electric fault. So it must be any other causes within the school, and we will leave the teachers, the quality assurance, to carry out the assessment and investigations to determine who exactly was the culprit or a group of students who may be acting to destabilize our learning institutions. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ aheanĩte ũteithio wa indo ta mĩkondoro na mĩrĩngĩti. Haha nĩho gwĩkũirwo kwaya gũkorwo mutino ũyũ nĩ gũbangĩirwo tondũ kiumia kĩhĩtũku cukuru-inĩ wĩ hakuhĩ na ũyũ nĩ watuthũkire mwaki na njĩra o ta ĩno. Rĩu mũmbunge ũyũ akĩũria ũthuthuria gũtabanio. Mine is to appeal to the investigative authorities to quickly and urgently institute investigations and come out with the results of these investigations. We had a similar incident in Nyamira Girls. We are yet to know what the investigators found out there. Now this is a second one. Omonayo is barely 3-4 kilometers from Nyamira Girls. Gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte mutino-inĩ ũyũ gũkũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ akĩranĩra kũrũmanĩrĩra na ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.